Riri gukoretwo na uteti mihang'o-ini ya urigitani kaunti-ini ya Kirinyaga, amwe ya atongoria magiukira thirikari ya kaunti makiuga gutikoretwo na ndawa mathibitari-ini. Riu gavana wa iguru ni eyumiritie na kuria atongoria ya matigie uteti utari na uguni. Ati ukaigwa mundu akiuga ati Kirinyaga tutire na healthcare, ukarigwo kana mundu ucio kiongo giake ni kiega kana niki. Tugioka Kirinyaga kwari na level 5 ya Kirogoya ni kwari thibitari ya Kirogoya huanaga atia. Thibitari no ya Kimbimbi no utarona ni twakite tugakinya gorofa ya keri ati mundu atindage he akiuga thibitari ni nguru. Marenda tutware mbeca thibitari nguru kana twake thibitari njeru? Murenda tuthie tugathondeke iyo nguru tumihake rangi kana turikie ino turaka? Akiaria mwena wa Mwea, gavana wa iguru ugite ni undu wa giconoko kuona amwe atongoria makiyethera ngumo ya uteti wa githurano kia mwaka wa 2027 na maundu ma urigitani. No ikurigwo ni kuru na rimwe andu makiaria mageciria ni andu ugi muno makona ta andu aya matuthuraga matieciragia. Andu aria mathiaga Kimbimbi ni aya acio urariria ni moe makauga aca no ni ndirakire kuira ai ndinona kuhwana uguo onokorora ini rare ndaihure ndironire andu ni mareka atia ni mathondekwo. Waiguru augite mathibitari-ini mothe kaunti-ini ya Kirinyaga kuri na ndawa cia kuigana, arigitani na aikari maramukira utungata ukinyanire. Haria tutirauga twi perfect, kwina aria maturetaga down ni undu kwina aria makuaga ndawa ithe tiguo na acio ithe mutianjira ni mukumarora ithe mutigukoro mugicunga ndawa cianyu. Koguo ni ndirenda gutinda ngiaririria andu acio kana kumacokeria. Hari uthuthuria wa kambuni ya Infotrack, Waiguru ugite kaunti ya Kirinyaga iratugirwo kuma na wira uria arutite kuma kuri urimi, urigitani, githomo hamwe na maundu mangi ma uthii wa na mbere. Munini wa gavana wa Shira Githanda akiuria atongoria kaunti ya Kirinyaga kwaga kuingira wira uria urutitwo ni thirikari ya kaunti mwena wa urigitani na mundu arute wira uria athurirwo inene rwa gitugiria kugacithio kwa mathibitari kaunti-ini ino. Riu ni gavana maundu ni mario maingi muno na andu aya othe ni mwe wira uria urutite na ni undu wa wira uria arutite wira ni uraria gavana thina mbena kuruta wira kana kwaria. Your Excellency kuma tene wendo tindaragia na andu aria marakuruma andu aria marakwira maundu uguo niguo hana kuma tene na wira wika wira ni urutaga na wira uronekana. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga kugerera mutongoria wa rigi Benson Gaho magikinyeria muingi wa Kirinyaga ni uramukira utungata mwega mathibitari-ini na riri ti ihinda ria uteti. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.